Urimi wa kahũa nĩ gatagatĩ ka urimi uria waterethire gũkũ bũrũri-inĩ, na President Uhuru Kenyatta akoretwo akĩrĩra arĩmi atĩ urimi ũyũ nĩ ũgũcokereria ta matukũ mana hau kabere. Gũkĩrĩ ũguo meranĩra ma gũcokereria urimi ũyũ nĩmo matũmĩte Minister wa Urimi Peter Munya ekinyie kaunti-inĩ ya Murang'a kwaranĩria na anyiti itemi a Thothete iria ikoretwo ikĩrũgamĩrĩra arĩmi. Ile tunataka ni mkulima aweze kupata pesa ya kutosha kutoka kwa jasho lake la kilimo ya kahawa. Hakuna ajenda nyingine. Na ndu gatagate ka Murang'a othe marĩmaga kahũa. Macani marĩmagwo igũrũ kũrĩa kwĩ heho, gatagate ka Murang'a karĩmwo kahũa ũtanathiĩ na kũrĩa kamba-inĩ. Koguo rũhonge rwothe rwa gatagate ka Murang'a over 70,000 farmers are in trouble. Munya aroria arĩmi metĩkĩre kwĩyũmba ikundi cia Thothete nĩguo kũhũthĩria thirikari wĩra wa kwendia magetha ma kahũa na nĩguo magunĩke na ũhũthũ ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrekererio kũrĩo gĩa ciringi bilioni 3 cia kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Itauzwa kwa njia nzuri, itasiagwa vizuri, itasimamiwa vizuri, na ikiuzwa mtalipwa. Na kabla iuzwe mtaulizwa, mtu akija kununua unaambiwa so and so amekuja kununua na bei ndio hii. Mnataka iuzwe hiyo ama hamtaki? Mkisema ndio inauzwa, ukisema hapana tunangoja. Because the president himself have taken over his responsibility ya to make sure miaka yake ile ya mwisho no nginya mũrĩmi acoke harĩa arĩ. Nacio kambuni iria igũraga kahũa gatoĩkaine kĩhumo gĩako ikĩrutĩrwo mũkana nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũici wa kahũa ithĩ-inĩ. Na mara nyingi sana tunakuta ni kitu ambayo haikieleweki, kwa sababu tunasema ikifika gunia 50 ipelekwe kwa mila, ikifika gunia 60 inatosha transport, ipelekwe kwa mila. Unakuta gunia 80 inapatikana, gunia zaidi ndio watu unasikia imeibiwa. Sasa tukakubaliana na viongozi wa kahawa ciringi bilioni 3 nĩcio ibangĩirwo kwarahũra ũrĩmi ũcio kũrĩ arĩmi othe a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.